kiwanyoba nakohoya takereno todosha kwe akela noire momoka morageri nagera goro yakwa todwarageri marutaga watoho ramwaki wanyoba rakohoya takereno todosha kwe akera noire momoka. Fafatoka beku gai titani thegyo gai twashokia gatho na tukoga wi mwega gai utiyogihana tawe nike twakuinua iguru gai na tukigani thegyo gai ndoka beku gai gikuhotika utohe miya maitu gai o maria mundu agikoekete akimenyaga ona ate kumenya fafa ndakuhotika kumuhera gai no tukia guturathima fafa reke kuria gothe tureka gai reke koragwo ni uratutongoria fafa ndoka beku gai gigucokeria gatho ni undu ogwo tuhe mumya mwiri gai wareke o mundu akinye uko kanitheni atanona mutino no mwe fafa twagucokeria gatho gai tutithe nginya service na igithe na mbere gai koro hamwe na ithe no tukia gututongoria fafa uria wothe tugwika preacher uria gutuhunjiria gai reke uko umuhete ciugo cia gutuhunjiria gai no tukia kumurathima na irathimo ciaku fafa ndakuhotukia gututeithia turita bũrũri wa Kenya gai koro hamwe na ithe no tukia utugitira gai maundu maria mothe marathi na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tukia gukoro hamwe na ithe gai no tukia gututongoria fafa tuteithie gai nginya service ĩno ĩgĩthira gai o mundu kuria guthie gai muitia thakame yaku gai no tukia gukoro hamwe nake fafa ona mane ninje ni ugutugana ni ugutuhingiria fafa thina itara mwathani na mwonokia witu amen ithe itu iguru chakram thamaki akuke twendete ikahuku uthi taureka waku iguru tomurishikisha gutigana twere mehia maitu tauretwa matehagia niguo tutamagĩrĩire nĩ kundu tutakaiguire twetha makina waku ona hinya na kuosho tene amen. Mwathani agocwo kanitha idare ni ya presentation na tukwambĩrĩria na church choir. Sinipite Mwokozi unisikie. From the Lord. It is only that you look and live, my brother, live, look and live, look to Jesus now and live, hallelujah. The calling in this one, hallelujah. It is only that you look and live. One message full of love, hallelujah. A message of my friend for you. It's a message from above, hallelujah.
hallelujah. Is recorded in His word, hallelujah. It is only that you look and live. Hidale nalo nile Jessica Kenywa. Nake Grace Maine halagedie. Praise God. Known as Niombe by Ben Sol. IT, could you help me with the instrumentals, please? Naomba baraka kwenu niondoke mimi dada brother man, ebu someni kwa bidii ili nje mjini hapa nyumbani sisi sio matajiri ila tunayo akili. Chochote unachohitaji ukikitilia kazi yeye atakubariki, ila wewe usisahau kuomba, na kila unapoomba niombe nikuombe, kwani maombi yangu peke hayawezi. Niombe nikuombe, kwani maombi yangu peke hayawezi. Thank you. Mathani awashwa kanitha getwa Grace Wairimo wa Maina gahonoka na geda Kristo nyodo akohonokia nina rwebo ne modore ko wa tweria ashadoge twerio ne modo kuona shiara go gedamaka akwagatiga gedamaka ohati wa dewe makoine maku na ore ogeda githe taweke otire modo gegokania ni atotageka we mwathani marakara makune makwehogo no shatha shakunde shakwehoko marakara makune makwehogo no shatha shakunde shakwehoko we wathanyige roraga modo agedhuguda gwikauru nawe nahoti wakomonina nakomokania nadweke oguo okamoreka oekage oru orwe mwirage ne moge muno na no oyoria ugekanake we mwathani marakara makune makwehogo no shatha shakunde shakwehoko marakara makune makwehogo no shatha shakunde shakwehoko marakara makune makwehogo waninire thino rambuaki nare mare kwa mare adwataithwe hihi
ciaku nĩatũtangĩka we Mwathani marakara maku nĩmakwĩhũgwo nocio tha ciaku ndĩciakwĩhokwo marakara maku nĩmakwĩhũgwo nocio tha ciaku ndĩciakwĩhokwo aya nĩ andũ aku nĩrĩũmba rĩaku na ũrĩa ũngĩenda no wĩkeno no nĩũrekaga o mũndũ etwĩre o ũrĩa angĩenda mũtũranie ũkaumena ũkamareka tumatũre agũkwĩhoka nayo kamenda ũkamonia ũthiũ wa tha ciaku nĩatũtangĩka we Mwathani nĩatũtangĩka we Mwathani maũgwo nocio tha ciaku ndĩciakwĩhokwo marakara maku nĩmakwĩhũgwo nocio tha ciaku ndĩciakwĩhokwo Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa dance group ayuthi othe moke to present rwĩmbo mũyuthi wothe Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha nĩ ithuĩ wana youth na ũmũthĩ tũkĩ-observe youth week itũ nĩ tũkũina o youth Sunday itũ nĩ tũkũina rwĩmbo rwĩtagwo Kĩmonei rwa Anastasia na our theme this time yumĩte 2 Timothy chapter 4 verse 2 na our hashtag kolo nĩ mũraririkana last year bado twari na hashtag unashamed of the gospel right now ni hashtag Christ mission my mission ya na ntukuina Mire, ni
Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa dance group. I go by the name Jabide. Nashoti Baba, blessings coming. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Na mpasifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada, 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 energy, energy, synergy, synergy. Yo mana vimbada, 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 bada, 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 energy, energy, synergy. Na ukincheki hapa, imetoka pa. Na kauni ya mimi, unaweza uliza shosho. Bila lisumbuka kwa soko, alafu toka ukoka. Sasi watoto wa songo, sanuhuri hata ndogo. So nashukuru niko sawa, so mina vimbada. Na mpasifa kama kawa, so mina vimbada. Vimbada, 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 energy, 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 synergy. I stand the big like Rambo Commando. And the people make us scandal. Anytime you dance with the other man, I cry like a candle. The better but me handle. Me and the light and the world, so me like a candle. When Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mass choir. Tũgĩtongorio nĩ praise team. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Na tũkwanjia kwa kũhũra makobi. Bye.
itwe appreciate wega ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩra maũndũ marĩa mekuo nĩ Elder Elizabeth Moshe. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Naitwa ni Elizabeth Ngĩma Moshe. Jesu nĩ Mwathani. Nĩahonoketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngaigua kũgatha na kũgoca rĩĩtwa rĩake. Ngwa mweke o ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe. Inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na kũmũgoca ona gũthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩngũnyita ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire. No ndĩmorie na Pshito nĩgacemania tao mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom magacemania Shalom Glouds thaa 11 Neema magakorwo na icera rĩa mũtungatĩri o mũthenya ũcio wa Wednesday na rĩkanjia thinacara ya rũcinĩ. Thursday twĩna district ya Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 10. Emmanuel nao magacemania mũciĩ kwa Nancy Wango aikaraga kũrĩa Mathaithi 4:45 p.m. Friday twĩna district ici twĩna Ebenezer magacemania kwa Ani Mobi ũrĩa ũikaraga harĩa hakuhĩ na reri opposite Cereal Board Store magacemania thaa 11. Ũtugi magacemania kwa Maureen Jerry aikaraga Wamu Building the upper floor thaa 11 etigetie 15. Jerusalem magacemania kanitha-inĩ thaa 10:30. District ya Jordan na district ya Baraka na district ya Shunem na Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 etigetie 15. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magacemania kwa Mr. and Mrs. Mutahi aikaraga opposite the National Oil petrol station ũgĩthiĩ na njĩra ya Mũthua thaa 11. Tangatho macio mangĩ nĩ gũgũkorwo na mũcemanio wa LCC thutha wa service ĩno. Women's Guild nĩ marorio macemanie thutha wa service ĩno o gũkũ kanitha-inĩ. Neema district nao no megũcemania harĩa hakuhĩ na gate ya kwa mũtungatĩri. Kuma kũrĩ department ya health nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũkorwo na kũheanwo gwa vitamin A na deworming nĩ kũheo ndawa cia mĩnyoo na ĩraheo ciana aged. Vitamin A ĩkaheo ciana iria ciĩna age ya kuma 6 to 59 month na nacio ciana cia age 12 to 59 month makaheo vitamin A na maheo dewormers. Ĩraheanwo mũthenya wa kuma mweri 13 May to 17 May. Arĩa me thĩinĩ wa institutions cia ECD nĩ magatwarĩrwo kũu cukuru na facilities iria ciĩ hakuhĩ na gũkũ Karatina. Kuma kũrĩ area MP Honorable Eric Wamũmbi nĩ aramenyithia aikari othe a Mathĩra na arutwo othe arĩa marathomaga gĩthomo kĩa vocational training kuma vocational training ici Mathĩra Technical, Karatina Vocational, Mũngaria, Ngorano, Gathuku na Petans Driving School nĩ gũgakorwo na graduation ceremony ya andũ acio arutwo acio marathomaga na graduation ĩgakorwo mweri 2 wa gatano 2024 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kũrĩa Karatina Stadium. Na arutwo acio nĩ makaheo gown ya graduation. Koguo ithuothe nĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa graduation ceremony ĩyo mũthenya ũcio wa mweri 2 wa gatano.
nego gakona men prayer breakfast mweri 11 Mei ikajereria 6 kuona ate PCA Kirimara West Presbytery ni amenyithirio ni komiti ya gutumwo kwa atungatiri ate Reverend Isaac Waiganjo Njoroge mutungatiri wa uhoro uria mwega ni athurirwo atuike mutungatiri wa andu a parish ya PCA Ruguru na akagitikira uguo ona Presbytery ya Kirimara West igitikira onayo kuona ate PCA Kirimara West Presbytery ni onire ate mutungatiri Reverend Isaac Waiganjo Njoroge ndangiremwo ni wira wa gutongoria parish ino na igitua ate ne guthii na mbere kumutonyia wira-ini ucio muthenya wa kiumia mweri 12 May 2024 thaa ithatu cia rucini angikorwo kwi mundu wanyu oi undu ukonie witikio wake ona kana mikarire yake ungigiria atonyio wira-ini wa mutungatiri thiini wa parish ino ni agereirwo ni guthii mbere ya Presbytery ya Kirimara West iria ikagomana thiini wa PCA Ruguru parish muthe wa kiumia mweri 12 May 2024 thaa ithatu cia rucini oibure na kwaga undu ukumburwo na wikiro kihoto Kirimara West Presbytery ni gathie na mbere kumutonyia wira-ini wa mutungatiri thiini wa parish ino ni watho wa PCA Kirimara West Presbytery signed Presbytery clerk Reverend Henry Kithinji Mutua tiriha matangatho ma muthenya wa umuthi Ngai aturathime tugithii na mbere na kuigua mugambo wake na tugithii na mbere na gusupport youth aitu idarere ni gweta secretary wa youth nigetha oke amwariria karibu Norman. Mwathani agocwo ringi hama ritwa jitagwo Norman Muturi. The youth secretary and a member of this church. I'm born again and Christ Lord is my savior. Mujetekeria jaria na githungu dikae kwehegesha. I would like to introduce and show the current office that you are working with. We have a chairman and his name is Mwangi. Unfortunately, he has ametoka kidogo but atarudi. We have a vice chair. Her name is Joyce. Adie nikidhani ndio yule. So let us clap for her. Then sasa tuko na treasurer anaitwa Charles Mogambi. So I don't know if he's among us but he's still within. And also we have a vice secretary, Karo Mudhoni. Please stand and say and wave to us. So last year, the year 2023, we had also a youth week just like this, a youth Sunday Tukamahi, and we were able to raise an amount of slightly above 100,000. Our cess last year was 80,000, so we were left with an amount of 20,000. Despite having that 20,000, we were able to still carry out some few activities. We were able to hold a youth dinner that was whereby the youth were taught all about relationships and things like that, and they enjoyed themselves. The youth retreat that was held this year, January, New Year youth. We want to do some few, change some few things that are in the youth. We don't want it to just be just a normal service kama hii. So hatutaki tu, tunataka kuona a little bit of difference between the youth service and the main church. Saa zingine tunapatana na wana youth tunauliza, by the way, we usually have a youth church up there. Akisha kuuliza what is the difference of going up there na huko chini, point ni moja, tunasema huko ni wana youth wana conduct.
So we want to change, ndio at least wana youth wakikuja huko kwetu wanaona yenyewe there is a difference, wanaona kuna uchangamfu wa wana youth and something like that. Isikuwe just a normal youth church, ikuwe slightly different. So we are looking forward to spice up some things, very simple things that I've seen in other churches do and zinaendelea vizuri. So for example, we call it an oldies Sunday, whereby we'll be having a Sunday with a certain theme-based Sunday. So tunakuja that Sunday according to the theme, mnakuja with a certain dress code, and there might be even awards whose dress code imetokea vizuri. Like those small things, youth do appreciate, because young people do not look for big things, complicated things. They just want those small things that are engaged. No. Those small things will help them come. So that's what we are looking forward to invest into. And we are looking forward that once we get that 300,000, we shall be able to commence all those programs. Now we hope that young people, when you are among huku, mtaweza kutujoin pia huko juu. Tunakuanga na hall huko. Na I know some of you, okay, kulikuwa na time yenye tulikuanga na program ya guest program, whereby young people tulikuwa tuna select young people among ourselves wakuwe guests. So kila Sunday kulikuwa na guests. So kila Sunday ilikuwa youth Sunday, kama vile tuko hapa saa hii. So the young person contributes a certain amount, the amount that person has, alafu si tunaongezea. So young people walikuwa kuja na offering yao, wanagawa offering na ya kutoa, umeona. So tulikuwa tunapatia youth stress sana. And so tukaona to end that program, then to look forward to this Sunday, ndio tuweze kuitisha pesa vizuri, tuache kusumbua wana youth wetu, si ndio? So I believe that we are going to hit that target. So far so good. We were able to do our first service na tuliweza ku get 27,000. Please clap for us. That is a step. But we are looking forward that this service tutaweza kupata more money, si ndio? Tutafikisha hiyo 300,000, si ndio? So tunaomba tu 300, hatutaki pesa mingi, 300 tu peke yake. We believe that the church has a population of around 1,000 people. So mkitutolea tu hiyo 300, alafu tuongeze ile 27, tutakuwa na hadi ya kutoa, unaona? So we say thank you very much for attending Youth Sunday. We just hope that you are going to help us raise that amount. Thank you very much. Thank you muno secretary witu, ngai wa mwa kurathime. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder John Murage. Good. Mwathani arogocwo. Hiyo kijana ameongea vizuri na amesema aongee kwa Kiingereza ili asijihegeshe. Lakini sasa vile ameongea yeye hakujihegesha, ni sisi amehegesha, juzu watu kusikia Kiingereza yake. Tumpigie makofi. Ni mwanake wa Elder Onesimus Maina. Na tukake mushokeria ngatho ni ikinya riu akioete. May God bless you so much. Bwana asifiwe. But I'm worried because there is a group of wana youth wako pale juu, and I know there is, even now they are not listening to me. They are shouting. If I can ask them what the secretary have said, they have no idea. Please, tunamuona tukiwa hapa, tukiwa elders, tunaona vile mnasheka, vile what you are doing. Kindly concentrate with the service and God shall bless you. Tukuhoera ciana. Na mari haha, na ithu tugukihoya na githungu nigetha na gikuyu nigetha tutigakihingice. Nigetha maundu macio magiuke wega. Mwathani arogocwo. Haya, watoto wote mpaka wale wanarudi shule kutoka kesho tunaweza join. Yes. Mumesoma Sunday school leo ama bado? Ndio mnasoma? Sawa, that's nice. Aya, tukwamba kumbura uria twitikitie. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo, muro wake wa mumwe, mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma,
akiuma kuri akuo akihaica nyamwe na hinya wothe ni akoima kuo oke gukwacirithia arĩa memwe na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twoka mbere yaku mahinda-inĩ maya tũgĩcokeria ngatho na tũgĩkũgatha nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa gũkĩire nginya mahinda-inĩ maya. Guoko gwaku Mwathani nĩ gũtũnyitĩrĩire na no ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, na kĩroko twakorwo na service ya kĩroko na rĩu tũrĩ na ĩngĩ ya kerĩ, na Mwathani ndũrĩ ũratũtiganĩria ona ndũrĩ ũranogio nĩ ithuĩ, na nĩkĩo nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku na nĩ twagũtĩĩa. Mahinda-inĩ maya Mwathani, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrathima na iheo cia ciana ici ciothe ũtũhete, na nĩ ngerenwa ũtũhete, na nĩ kĩheo kuma kũrĩ weũ, na nĩ tũkĩamũkĩrĩte na ngatho na tũgakwĩra thengiũ nĩ tondũ wa ciana ici Ngai witũ ũtũhete. Rĩu nĩ tũkwenda gũcineana moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha mahinda marĩa megũthiĩ na mbere na gũkũra makorwo magĩkũra marĩ thĩinĩ waku, na makĩria matongoretio nĩ weũ Mwathani, na nginya makĩria kũmagitĩra kuma kwĩ mogwati marĩa makoraga twana tũnini. Ũmagitĩre Ngai witũ nĩ tondũ aya Mwathani nĩ aku Ngai witũ. Nĩ tũkũkĩmahoera Baba, ũmahe ũgima wa mwĩrĩ, ũmahe ũgima wa meciria, ona ũmahe ũgima nginya wa ngoro Ngai witũ, na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũmenya na gũkwenda, ona ithuĩ tũkĩmendaga matangĩmenya nĩkĩ mareka thĩinĩ wa kanitha Ngai, ona no twamaiga moko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũgũtũma makũre wega Ngai, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgũtũra rĩgocagwo Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kao mareragwo nĩ step mothers na step fathers Ngai witũ, na magakorwo magĩthiĩra challenges iria cionekaga Ngai. Nĩ tũgũgũthaitha Mwathani, ona ta rĩu nĩ kũrĩ ciana irateseka mũno nĩ tondũ wa mafuriko marĩa mekuo ma mbura Ngai witũ. Nĩ kũrĩ ciana ikomete mathibitarĩ, nĩ tũgũgũthaitha ũmahonie. Nĩ kũrĩ ciana ciehereirwo nĩ aciari ao na arata ao Ngai, ona siblings yao Ngai, ona no tũgũgũthaitha Ngai witũ ũmacerere na ũmahe thayũ na ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai witũ. Ona no kũrĩ angĩ marĩ ciana ingĩ irarererwo kũndũ gũtarĩ na thayũ, kũndũ bũrũri. Rĩu kĩririkane aciari ao a ciana ici Ngai, ona ũkamaheaga kĩrĩa gĩothe marĩbataranagio nĩkĩo rĩrĩa mekũrera ciana ici Ngai. Nĩ tũkwenda kũririkana arĩa maracoka cukuru mũthenya wa rũciũ, arĩa marĩ kuma primary, marĩ secondary, marĩ colleges, marĩ university, othe twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Thank you Mwathani tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kahinda-inĩ kau ka holiday o Ngai, na nĩ ũmagitĩrĩte, gũtirĩ ũndũ mũnene wonekete mũru Ngai witũ, nĩ ũmagitĩrĩte na ithuĩ tũrĩ aciari tũgaikarania hamwe nao na gĩkeno. Na rĩu magĩcoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ, twamaneana guoko-inĩ gwaku, arĩa magathiĩ thabarĩ cia kũraihu tũkamahoera tha cia rũgendo, arĩa makahingũra o gũkũ rokarĩ Mwathani ũgakorwo hamwe nao, na rĩrĩa tũrĩcoka gũikarania nao rĩngĩ no tũrĩgatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Arutani ao nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo nĩ kĩeha thutha, arĩa mothe mamathomithagia ũromagwata kũmeka maũndũ mega, na makĩria arutani aitũ nginya Sunday school na brigade, ona no twamaiga moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ ĩndĩ matuĩkaga ahotani Ngai witũ. Na makĩria nĩ twacoka kũririkana nginya youth itũ Ngai, na thengiũ nĩ tondũ wa kũmahe mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wao Ngai witũ, na twaigua cioneki iria nyingĩ marĩ nacio Ngai, na tondũ we nĩwe ũkinyanagĩria, nĩ twamahoera ũmakinyĩrie Ngai. Ona o youth arĩa morĩte mena kũu nja matarĩ makũmenya, matokaga kanitha Baba, angĩ makorĩra maũndũ-inĩ matarĩ na njĩra na ndawa cia kũrebia, ona o Ngai witũ ũromaiguĩra tha, o to ũyũ ũiguĩrĩire tha marĩ gũkũ kanitha-inĩ Baba. No Mwathani ũromakũra kuma ũkombo-inĩ ũmarehe thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai, na weka ũguo ngumo na ũgoci igũtũra igũcokagĩrĩra. Nĩ twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku ũtũrathime na ũtwĩke maũndũ mega. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Mbarikiwe sana watoto. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma Isaia 61 mũhari wa mbere nginya wa kana, na tũgũthomerwo nĩ Silas Mũriũki. Narĩo rĩa kerĩ rĩuma 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 5, na tũgũthomerwo nĩ Mark Mũcemi. Mwathani agoshwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Cyrus na nĩ niĩ ngũkorwo ngĩthoma. Isaia 61. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩanjĩtĩrĩire
nĩanjĩtĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte ngo arĩa athũthiku ngoro na ngahunjagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na nao arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩrwo. Ona hunjagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtingu wake, ona mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha, na acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũ na Zayuni, naguo amekire iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine nditu na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova nĩgetha agocagwo. Nao nĩmagaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkĩrĩte ũhoro kuma o tene, na mũcokagĩrie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩte kuma agunagu. Nao macokerie ndũrĩrĩ nĩikarahũka irithie ndũrũ cianyu cia mbũri, nao andũ a kũingĩ matuĩke a mũcĩmbĩri, ona amũceherie mathabibu yanyu. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mathoma ma kerĩ makuma 2 Timothy. Second Timothy chapter 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa gatano. Arĩa mateithagio nĩ namba cia magũrũ nĩ 1355. Akorwo mwĩ hamwe no tũtwarane. Ndakwĩra atĩrĩ nama, Ngai arĩ ho, onake Kristo Jesu, owe ũrĩa ũgacirithia andũ arĩa marĩ muoyo na ona arĩa makuĩte, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkaguũranĩrio na ũthamakage. Atĩrĩ, kĩhunjagie ũhoro wa Ngai na wĩkagĩre kĩo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ona ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ningĩ rũithagĩria andũ ũũru wao na ũmakanagie na ũmahatagĩrĩrie ningĩ rũithagia andũ ũũru wao na ũmakanagie na ũmahatagĩrĩrie. Ũngĩkĩrangĩrĩria mũno ũkĩrutanaga. Nĩgũkorwo hĩndĩ nĩroka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutagwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩmakeyũnganĩria arutani a kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutagwo o ene. Tondũ ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru, na nĩmakahunguraga matũ mao matikaigue ũhoro ũrĩa wa ma, na merekagĩrĩrie ndeto cia mũhuhu. No we-rĩ, ikaraga maũndũ-inĩ mothe ũterĩgĩtwo
na ukiragĩrĩrie ukiragĩrĩrie ukinyamario na utũre urutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai na uhingie utungatĩri waku wothe. Ngai arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru. Thengia athomi aitũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera ũguo wega. Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũrũngama na nyĩmbo citũ tũine rũrũ New 231 Old 181 nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Ti-itherũ twĩ mũrasta ũtahana tarĩ angĩ Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩake nowe mũtũũri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndagĩrega kũigua utoteraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe twona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ mũthenya twona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ ithe to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra gũtũte nginya tene. O rĩngĩ mwathani Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku mathaa maya ma mĩaraho kĩgongona gĩtheru. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa twakwĩra nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na mĩhũmũ ya muoyo mũthamaki mũnene. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũhotithirie gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũthamaki mũnene tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũtua matigari ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani mwega tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ manene na mega marĩa ũtwĩkĩire Mwathani. Tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai amwe aitũ marĩ arwaru mũthamaki mwega merĩgĩrĩire kũhonio nĩwe Ngai. Tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani amwe aitũ matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ Jehova Ngai merĩgĩrĩire atĩ nĩ makũinũka maũrĩtwo mĩrigo nĩwe Mwathani. Tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gatũrũme ka ũthingu amwe aitũ marĩ thĩ mũthamaki mwega merĩgĩrĩire kũgerera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũgũtuĩka wa kũmarahũra kuma thĩ no mambararie igũrũ Mwathani mwega. Rĩu nĩ twagĩgũtĩa mathaa maya tũrathiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ, ĩtĩkĩra kwaria na meciria maitũ mũthamaki mũnene. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwega roho waku mũtheru agĩe na ũndũ wa gũcerera meciria maitũ Ngai. Arĩa maragĩrio kahora Mwathani ũrwetĩkĩra kũmarĩria na mũgambo waku Ngai. Arĩa magũthũkagĩrwo Jehova Ngai mwega ĩtĩkĩra kũmagũthũkĩra mũthamaki mwega. Na arĩa Ngai mendaga kwarĩrio na ũhoreri mũingĩ Mwathani reke kiugo gĩaku gĩkĩgera kũrĩ o Mwathani gĩkorwo kĩna ũhoreri mũingĩ Ngai. Reke ithuothe tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai tume tũkĩrehaga mawĩko maku manene tume tũgĩgũcokagĩria ngatho na tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire. Mathaa marĩa tũgũkorwo tũgĩcĩa kiugo gĩaku gĩtheru Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra na nĩgetha njarie o kiugo kĩrĩa kiumĩte na kũrĩ we Mwathani. Nĩ ndarega gwĩtongoria na ũgĩ wakwa niĩ mwene Ngai ĩndĩ ndahoya gũkorwo gwaku Ngai kuoneke thĩinĩ wakwa Mwathani. Na wona weka ũguo ngumo na ũgocira ũgũcokerera nĩ twagĩgũtĩa na twakwenda roho mũtheru wa Ngai twakũnyita ũgeni mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tuikare ithe.
Amen. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya hamaritwa makwa njitagwo Kimiti wa Gicuki na makiria ya mothe ni nyenda Jesu Ngai ucio wahonokirie undu umwe uria ngenagira muno thiini wa muturira wakwa ni horo ucio wa kuneana muturira wakwa kwi Ngai na nigetha atuike wa kundongoragia atuike wa kundeithagia na iguru ria maundu mothe wona twarikia wira uyu wa gukumuhuro wa riua akahe muoyo wa tene na tene no nigetha akahe muoyo ucio wa tene na tene na nie ngagitikira kumuhe muturire uyu wakwa wi wothe atuike wa kuthamakira atuike wa kundongoria ona atuike wa kundeithagia. Bwana asifiwe sana. Na ni ihoya riakwa ati onawe wirigireire gugacemania kana gugaturania na Jesu tene na tene angikorwo nduri wa mumbura guku thi ni gugakorwo gwi kuritu we mwene gukumbura gwake iguru. Bwana asifiwe. Ni tondu kumburwo kwa Jesu ni uhoro ucio wa kumune ngoro citu na nigetha atuike mutungatiri wacio. Bwana asifiwe sana. Ni njoketie ngatho ni tondu wa kuheo kamweke gaka gaguka gucia Ngai gaguka gucia kiugo kia Ngai hamwe na inywe ni mutungatiri witu Reverend Wilson na ni ngumucokeria ngatho ari okuri ari ndimwire Ngai wa moyo aromurathima na aromwika wega ni tondu wa mweke uyu. Bwana asifiwe sana. Haundu ucio ngi na tondu kamweke ni kerehete Mwathani arogocwo ni kaba kwaria uria kuri nie ndi mundu mukenu muno mundu wihuirwo ni gikeno kiingi ira ucio ngi Gicuki ni mukenu. Bwana asifiwe. Gicuki ni mukenu ni tondu wa utugi wanyu no tana wanyu. Bwana asifiwe sana. Muthenya uria turekaga hiki thiini wa kigongona giki ni tuonire magegania manene ma Ngai kugerera kuri inywe kugera gutuhe indo cianyu na nginya no muthi wa ngatia no nyamukagira kindu thimu-ini. Koguo Ngai ucio ni munene turamucokeria ngatho na njira ya mwanya tukoiga ati gukorwo Gicuki riu agitwo furu member na ni urakiona kiarano wa kiu ni wete guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hau warutire kindu kiu giaku gia kunyitirira na gutigirira ati undu ucio no wakinyanira tungikwira tu twina mutumia wakwa ati Ngai wa muoyo aromurathima na aromwika wega na hindi yanyu iria mukabatara Ngai ucio na iria mugatubatara Ngai ucio akamuonekanira na akamutuga makiria ya uria ndiratugirwo. Bwana asifiwe sana. Ndingikiaga ku appreciate mutungatiri witu ni tondu ona waigongona riu guturutira wega uguo Ngai wa moyo aromurathima hamwe na family yake na ngatho cia mwanya kuri district yakwa ya Tumaini district under the leadership of Elder Mrs. Wang'ombe na Tumaini members othe ni tuwokete njani nene gutigirira undu ucio ni ukinyanire. Ngai wa moyo aromarathima aromeka wega kwaya Ngai aromurathima Women's Guild PCMF mwagemetie muno athuri a kanitha ndingiriganirwo ni inyue Ngai amurathime muno na mwike wega ni mwokite na namba nene no undu ucio ni watumire tuigue kunyiha na iguru ria maundu mothe ni hari mundu uria watukuire muhiki Mr. Samima na uria watukuire muhikania Mr. Sharago andu acio ona Ngai aromarathima na aromeka wega na onawe wigue tu nitukenetio niwe na nitukenetio ni uheani waku guka giikaro-ini kiu aria mokire mukuru-ini aria mokire guku na aria othe twakiririirie nginya mbura yaura ya gukonfirm irathimo cia Ngai. Ngai wa moyo aromurathima na aromwika wega wihurire iruhi rwa irathimo cia Ngai. Amen. Riu mutumia wakwa ni anjirire ndoka guku ndimugeithie ni mwamukira ngeithi ciake ona twana twakwa ni turoi ndiroka guku no riu ngioka rucine mauma toro no maraugite ndoka ndimugeithie amukira ngeithi ciao na niega twina Jesu mutungatiri aranjirire riu ihinda ria honeymoon ni ithiru umagara ukahunjie kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio kiugo kiria twina kio muthenya wa umuthi it is all about preaching the gospel. Mwathani arogocwo kana horo ucio wa kuhunjia kiugo kia Ngai na kuma riria tukire kuma rucine tukoretwo tukiaria horo ucio wa guthie kuhunjia kiugo kia Ngai na neo turerwo ni yuthi iri ta topic ya uhoro wa preaching the gospel #Christ mission my mission. Mwathani arogocwo no nigetha tuhote guthio wake okire guku nigetha eke wendi wa ithe. Koguo hindi ria turathie kuhunjia kiugo kia Ngai turathie kuhunjia kiugo kia Ngai urio tukonfirmire we mwene na njira iyo ya gutuhe murio ari we Jesu Kristo no ndungi wake ri wake wa guka guku thi it is to save the sinner kana okire kuhonokia aria ehia
Mwathani arogocwo. Na mwehia wa mbere ni niĩ gĩcuki, na mwehia ũcio ũngĩ nĩwe we. Okire nĩgetha akũhonokie kuma mehia-inĩ, na nĩgetha akũrehe muoyo-inĩ ũcio wa tene na tene. Okire gũkũhonokia we ũtarĩ kĩndũ kũrĩ, agũtue kĩndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Okire nĩgetha ithuĩ tũtarĩ ciana cia Ngai tũtuĩke ciana cia Ngai. Okire nĩgetha ithuĩ arĩa tũtetanĩtio na Ngai tũtuĩke agwĩtanio na Ngai. Jesu atanoka, andũ arĩa moĩkaine marĩ andũ a Ngai marĩ ciana cia Isiraeli. Icio nĩcio ciarĩ ciana cia Ngai. No ithuĩ aya angĩ twaikarĩte andũ marĩ o kũu na kũu hĩrĩra-inĩ, andũ arĩa matarĩ makũmenya njĩra kana kũrĩa metĩtwo nĩkũ. No nake Ngai rĩ arĩ igũrũ akĩũria nũ ũcio ũgũthiĩ gũkũ thĩ na nĩgetha ahonokie mũndũ, na mũndũ ũyũ ũroka kũhonokio arĩ mwe na ithuĩ, na akaigua rĩu nĩ arĩkanĩtie na ithuĩ. No ihinda rĩu rĩakinyire rĩa Ngai kũigua nĩ agũtũnina rĩ, akĩũria nũ ũcio ũngĩthiĩ na nĩgetha akahonokie mũndũ ũcio. Nake Jesu agĩtua itua gũtiga ũnene wa ithe, gũtiga gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, oke gũkũ thĩ nĩgetha niĩ nawe tukona muoyo wa tene na tene. Nĩgetha niĩ nawe ithuĩ tweheirie Ngai, ithuĩ Ngai aiguaga ndarenda gũtuona, oke na nĩgetha mehia macio maitũ amakue, oke na nĩgetha kũnyũrũrio kũu guothe anyũrũrio, nĩgetha we witwo mwana wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Arauga atiriri, the saying is trustworthy and deserving of full acceptance that Christ Jesus came in the world to save sinners, of whom I am foremost. 1 Timothy chapter 1 mwehia wa mbere. Koguo Jesu ũyũ tũrathiĩ kũhunjia ũhoro wake, already tũrathiĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa, wana youth tũrathiĩ kũheana ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ũkuĩte nĩ tondũ wa mehia maitũ. Bwana asifiwe sana. Koguo tũgĩthiĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, twagĩrĩirwo gũthiĩ kũmĩhunjia full of courage. Bwana asifiwe sana. Twagĩrĩirwo gũthiĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ andũ, kũmera Ngai ũyũ tũroka kũmwĩrĩra rĩ nĩ akuire mũtharabai-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, okire gũkũ thĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, to bring light to a dark world, kana kũrehe ũtheri thĩinĩ wa thĩ yaihũrĩtwo nĩ nduma. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno tũtũire kana twatũraga Jesu atanoka kwaihũire nduma. It was full of darkness. It was full of darkness in such a way that atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩatũmire tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai gũtarĩ kũgerera Jesu gũkua mũtharabai-inĩ na kũriũka. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, I have come into the world as a light, so that whoever believes in me may not remain in darkness. Kana okire gũkũ thĩ nĩgetha ũrĩa wokĩriũka na agĩkũhe gũcagũra gwa gũikara mehia-inĩ kana gũikara ũtarĩ mwehia. Bwana asifiwe sana. Wewe ũtũraga nduma-inĩ nĩ atuĩkire ũtheri waku, nĩgetha we rĩu ũtue itua atĩ nĩ nguma nduma-inĩ ĩno ndũraga thĩinĩ wayo, nĩgetha rĩu nduĩke wa kũingĩra ũtheri-inĩ ũcio waheanirwo nĩ Kristo kũgerera gĩkuũ gĩake mũtharabai-inĩ, kũgerera gũka kũnyũrũrio, gũtuĩrwo mata. Mwathani arogocwo. Kwambwo, kũhũrwo iboko, kũnyarirwo, gũkundio thiki, gwĩkĩrwo ciugo cia ruo. Mwathani arogocwo. Nĩgetha we na niĩ ũhoro ũcio wa gũtũra nduma-inĩ tũtuĩke a kuma nduma-inĩ ĩyo na nĩgetha tũtuĩke a gwĩtanio na ũtheri. Koguo rĩrĩa tũroka kuga ũhoro wa to spread the gospel, tũroka gũthiĩ gũ spread that gospel of that Christ Jesus watuĩkire ũtheri kũrĩ nduma. Mwathani arogocwo. Watuĩkire ũhonokio kũrĩ mehia. Mwathani arogocwo. Watuĩkire wa gũka kũhingia wendi wa ithe. Wendi wa ithe wa Ngai ũcio waugĩte ndaratwenda, wa Ngai ũcio waugĩte ndarenda gwĩtanio na ithuĩ, wa Ngai ũcio waugĩte ndatũĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ kũhunjia kiugo kĩu gĩake, tũrathiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũcio watũmire twĩtwo ciana cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Watũmire tũtuĩke agai a ũthamaki hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Watũmire atĩ twamũhoya rĩu nĩ arĩtũiguaga na nĩ arĩtũhingagĩria mahoya maitũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ watũmire Kristo oke hike wa ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Korwo Jesu ndokire, kiugo kĩrĩa twĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩa yuthi kĩa Isaia 61 gĩtingĩrĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Gũka kwa Jesu Kristo nĩ kũhũra mũhũri kana nĩ gũtuĩka ũira atĩ Isaia chapter 61 nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Isaia kĩarĩtio kana arathĩte mĩaka ta 400
Jesu atanoka. Mwathani arogocwo. Therefore he came to bear witness to the truth, and that is in the book of John 18 verse 37. No ndo cio nge mwega Jesu okire guku thi ni tondu waguo. He came to destroy the devil and his works. Kana okire kunyarira shaitani na mawira make mothe. Mwathani arogocwo. Okire kunyarira shaitani, kumunyarira kiafio, kumutomithia kiafio. Riu wendo wagirirwo ni gwitanio na shaitani, wendo wagirirwo ni gwitanio na mawira ma shaitani. Ni tondu Jesu ni okire kunyarira shaitani na mawira make. Mwathani arogocwo. Riu ndiwe mwiranaga na shaitani ki, ndiwe buku walirio guthio kuga ngoma yo ya nyuma naku, ngoma murera na atia nake. Na ni anyaririrwo na mawira make mothe. Bwana asifiwe sana. Ero cio ngetiga gutura kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ndure na wira kwa ngoma, mawira ma ngoma mothe ni manyaririrwo na mawira make mothe. Na Ngai uyu okire nigetha anyarire mucukani, nigetha hindi ria tweta Ngai agatuigua. Mwathani arogocwo. Ungithoma in the book of Job chapter number 1, ungithoma uhoro wa ngoma ni ukuona shaitani ni mundu fani. Mwathani arogocwo. Arorio ni Ngai umaku. Arauga nyumona ko uwo gucanga tondu ngoma ndakoragwo na handu specific ha guikara. Ni ithue tumuheaga giikaro. Ero cio nge ndukanetekeria mucukani gwaku. Bwana asifiwe sana. Don't allow devil thiine wa muturira waku ndakoragwo na gwa guikara. Wira wake ni gucanga, wira wake ni kuriunga, agiceria, akienda kwigwatira andu aria makahia nao. Mwathani arogocwo. Nio ituiro yake ni mwakine wa tene na tene. No ndangienda we okeyonera muoyo, ndangienda we okegwatira Ngai. Koguo no nginya ange make sure ati ni aguthia canga one hihi ri niwe gwatire wangatia. Mwathani arogocwo. Na tondu ni Ngai Jesu Kristo ni okire kunyarira mucukani na mawira make, nduri na wira wa mucukani gwaku. Mwathani arogocwo. Koguo mwana yuthi hindi ria uratura, hindi ria uraikara ndugetikire gutwana na shaitani. Na Ngai aroria mucukani atiriri thiine wa ibuku riu ria Ayubu. Ni wanyonera ndungata yakwa egwitwo Ayubu, mundu murungiriru, mithiire yake ni miega, ni mundu witigirite Ngai. Bwana asifiwe sana. Koguo Ngai ri aria maikaranagia nake, aria matwaranaga nake ni amoi na ni amarutagira uira. Mwathani arogocwo. Ndiwe kana kungigia conversation ya Ngai na shaitani akiuriria horo wa Kamau, angirutira Kamau uira uriku, akire nigetha tugie na muoyo ucio wa tene na tene. Na kiugo kia Ngai kauga atiriri, tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi, akiruta murio wake wa mumwe ariwe Jesu Kristo, nigetha uria wothe umwitikitie kana umwihokete ndakanore, no agie na muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni ugaga ni ukwenda gukagia na muoyo ucio wa tene na tene, ni wega umenye ati Ngai arutire muri ucio wake wa mumwe nigetha uria wothe umwitikitie gutiramakania uri wa muthemba uriku. Muthenya wa umuthi ni kiumia kia yuthi, na kiri kiumia kia yuthi rucini twaririe kana twoiga ayuthi undu ria marenda kindu kia mbere marenda kwendwo. Mwathani arogocwo. We must love them. No nginya tumende na no nginya tuma embrace. Bwana asifiwe. No nginya tumonererie uhoro ucio wa guka nyumba-ini ya Ngai, na kiria gigutuma moke nyumba-ini ya Ngai twambe tureke moke uguo mahana. Mwathani arogocwo. Akorwo matiwe gwikira moke uguo na nguo ihana oro uguo. Akorwo macuire makinyete guku tureke mambe maingire na macuire macio. Bwana asifiwe sana. Ona angikorwo ni ku dance ma ku dance haha tuone matira dance ke Ngai, twambe tureke ma dance ria mbere na ria keri. Bwana asifiwe sana. Nigetha oro hau ni te mitugo ya Ngai na tumoni atiriri riu uri kuingira nyumba-ini ya Ngai ri guthiagwo ou guikaragwo ou na githe matie togoretie wega service ya umuthi. Angikorwo matietikiririo guka nyumba-ini ya Ngai, mwanake ucio secretary wa yuthi miario meingi uguo aria ndangihota kwaria, korwo kamweke kau ndahetwo. Mwathani arogocwo. Korwo ndetikiririo oke uria hana uguo riu ari that good product iria ithe wake ni arakenio nio. Mwathani arogocwo. Riu mwanake ucio agithie go spread the gospel of Jesus Christ ari na courage, ni tondu ni arutitwo mitugo na meikarire ya Ngai, ni arutitwo kumenyithio ati Ngai uri urathie kuhunjia horo wake ni akuire ni tondu wa mehia maku. Riu ndwagirirwo ni gukorwo githie ta mwihia. Mwathani arogocwo. Ngai uri uraria uhoro wake ni Ngai ukwiriire muoyo wa tene na tene. Riu ndwagirirwo gukorwo githie kuhunjia ndumiriri yake. You be smart, you be like him, ni tondu Ngai wiranire muoyo wa tene na tene ri ndaikaraga uguo ta mundu hurigani.
mwathani arogocwo akoragwo ari ngai wa mubango riu mundu cia kiwok guthie kwira andu horo wa ngai ucio ri ni mari mutongoria wa githomo the same mwathani arogocwo athomia githomo the same no kiria gitumite maikare uguo ni tondu ni mahetwo opportunity na inyue bana youth na kuuja ti kwega na kuuja kuihoire mitino na kuuja kuihoire ugwati aciari rucini tukwaragia kana tukwiraga andu a githungu need to handle them with extra care ni generation ino mwathani arogocwo aya ni andu maragutiga ukiyariria na magacoka ukiyaragiria na magakoma ukiyaragiria na magokira ukiyaragiria na magathie ringi ugikaga atia ukiyaragiria therefore we need to handle them with extra care mwathani arogocwo twitikira kumathikiriria makwira no waririe muno itikira kwamba gukira mere riu ni ndakira aria mwathani arogocwo marenda guthikiririo marenda mundu wa kumoria watinda atia na witikire makwire no tige kwamba kumera uria oi wambe ureke makwire uria oi moi nio moi and therefore for you to be able to walk with them no ginya witikire ni moi gugukira nigetha mwambe mwitikire kwaraniria wona mwarikia kwaraniria ayuthi aya twiro ni kiugo kia ngai thiine wa ithoma ria keri ni kugakinya ihinda ati andu magakoragwo riu marenda kuigua maundu maria marenda kuigua marahunjirio ndumiriri kana ciugo nyogomu marenda mundu uri okurugama mere o uria marenda kuigua na matu mao magatiga kuigua kiugo kia ngai kiria kiri kiama mwathani arogocwo na nigetha umenye mahinda macio ni makinyite twina LGBTQ si mume witness that kama una mwagire uthiko ici matirahikania ani na Mary the same na muciari uri o hau urona mwana waku akahe aciareirwo ni tuhi tutano tukomaga nyumba iyo riu ni wamenya ni akigimarire ni muthuri kai kuri mwana ogimaraga ukira nyina na ithe bwana asifiwe ona ingiruruma muciari uri haria mukuru-ini gwitwo gicuki wa gitata ndingiruruma kumukira aria no nginya ngakira ni ndirariithie maindo ta karanjira he ndwakiaria na thauti nene gukira guka mwathani arogocwo karaigwa riu ni ndaria ruo nani na thauti nene gukira gukawe tondu muciari gutire hinde mwana akuraga gukira muciari koguo we muciari wina mwana wa kahi ndugetikire kuonaga otu tuhitu giuka gwaku wahota gukamaka wetereire kuhikanio wone gutire mutumia urarehwo bwana asifiwe sana na macio no maundu mekuo we muciari wina kairetu ungiona ndugu no ya iretu na mokaga gukoma gwaku ndwendaga nginya kumenya kwikagwo atia urauga menda-ine muno na waithira menda-ine muno na wangari menda-ine muno na Eunice wau na ni matuikire mutumia na muthuri mwathani arogocwo macio no maundu maria mari kuo tondu irera riu ni nyogomu marenda kuigua maundu maria marenda kuigua marenda guthie kuri andu aria maramera maundu maria marenda kwirwo wira wa kwariria mwana ni waku mbere ni we mwalimu wira ndaugire ni guthomithia na kuruta orimu no wira wa kurunga mwana mitugo it is your responsibility bwana asifiwe sana ni maririo muthikiririe na hindi o mwage na that good conversation ni uri mwiraga my daughter no ri wona kuhana oguo ri ungigera haha ri hatiagiriire mwitikire gutuika andu akuigua tondu muturire uria murendwo muthondeke the beneficiary the greatest beneficiary it will be you mwathani arogocwo inyue muka benefit out of that good life eria muguthondeka umuthi mwathani arogocwo tugeirwo poem haha uhoro wa muiritu mahau uguo tukwiragwo uhoro wake uria athire uria aikarire mitugo gugithie gugiikara gugithuka no ungienda guikara na mitugo ire yagirire itikira gutuika mundu urerwo mundu urathikiriria ona we wera muciari na yogetikira muciari akwire na witikire muciari nioi gugukira bwana asifiwe sana na hindi o ni tukuhota guthie kuhunjia kiugo kia ngai na twerwa atiriri thiini wa buku iyo ya Isaia ari hamwe nanie ni undu mwathani ni anjitiriirie maguta agathura andumite ndwarire athini uhoro uria mwega uhoro uria wa mbere wa Jesu Kristo wa guka guku thi ni kurehera athini uhoro uria mwega mwathani arogocwo gutire kindu kiega ta mundu angikorwa hinyirirekeire wana yuthi kana andu aria me thiini wa kanitha uyu riu tutire ndo tuikare in our comfort zone twerwa atiriri kiugo kia ngai turenda tukihunjie in and out of season tukihunjie gwi kwega ona gwi kuru
mwathani arogocwo na hindi ria turahunjia kiugo kia Ngai riria gwikwega ni riria tuikarite uguo tukaigua maundu mahoreire maikaire wega no turerwo atiriri ona hindi yo gwikuru ri tuthie tutware ndumiriri ni kuri mutheni wikaire hari anja etereire we uthio kamumiririe uthio kamutwarire kiugo kia Ngai na nigetha ahote kuigua kiugo kia Ngai ri urithie gwake naki no nginya ukue kamutu. Bwana asifiwe sana tondu twerwo atiriri okite nigetha hunjirie atheni uhoro uria mwega no cio niguo uhoro uria turetirwo muthenya wa umuthi kana tuthi tukahunjie kiugo kiu kia Ngai kuri acio atheni kumera uria Ngai uyu amendete kumera uria Ngai uyu ari mwega no ndu wa keri tukomiririe aria makuite ngoro gutire kindu kiega ta mundu hindi ria ari haria thi hindi rio kuigua ni agia na mundu wa guthie kumumiriria ari hatikaine na muno andu aria mabataraga kumiririo ni hindi ria mundu arwarite hindi ria mundu arwarite athinekanitio ni kamurimu hau ari haria gatandaini kiria kimukenagia ni hindi ria andu mathie kumurora mathie kumuona koguo kiugo kia Ngai kiria turerwo muthenya wa ohetwo minyororo-ini ya mucukani. Bwana asifiwe sana na mari guku nja turabatara guthie turugame kuria stage tumere inywe riu muohetwo riu ni muohoretwo ukai kuri Ngai uyu no nigetha tuhote guthie kumera uhoro wa Ngai uyu ri no nginya na ithwe twitikire guikara ta uria Ngai ucio endete no tucoke tuthie tukamamenyithie aria mari njera ati ni mohoretwo ona acio mohetwo menyamaro-ini ya mucukani ni kuri andu mari guku maturaga njera-ini cia mucukani. Mwathani arogocwo urona mundu ni arathie no aturaga muohe no riu nigetha mundu uyu ohorwo menyororo-ini iyo mumenyithie atiriri ati Jesu ni okire ni akuire mutharabai-ini ni undu waku mehia macio maturaga makuohete macio weiguaga Ngai tata ngiohera ukamumenyithie atiriri ni kwari mutumia wetagwo Rahabu ari mumaraya no ni tondu wa kugitira athigani. Mwathani arogocwo akihonokio ni Ngai koguo kamwira atiriri tumehia tutu twaku ri ni tunini tutu Ngai ni akuoheire. Bwana asifiwe sana acio mohetwo tukamera ni mohoretwo no ndu ucio ngi turendo tuthi tukahunjie kiugo kia Ngai wana yuthi tondu ni turoneka ati ni tuikarite mutho tumenyithie andu ati mwaka wa Ngai uria wa gutugana mwaka wa Ngai uria egutugana ni ukinyite ihinda ria guthie kwirira andu ndumiriri njega ya Ngai ni ihinda riri riu tutire andu tuikare guku thi tuthi tukamerire mawega ma Ngai tukamerire kwa Ngai ni kuri muoyo wa tene na tene tukamerire guku njohi-ini gutire kindu mungiona guku bangi-ini gutire kindu mungiona no kwa Ngai ni kuri muoyo wa tene na tene tumarehe tumathambie tumatware process ya counseling. Bwana asifiwe sana tutigirire ni matuika na ni maikara toria Ngai angienda na tucoke tuthie twiritwo tuthie tukomiririe aria othe maracakaya undu umwe mwega ukoragwo wi mwega ni hindi ria andu mangikorwo magicakaya na muno ni ria andu makuireirwo gutire kindu kiuru ta andu makuireirwo makaga mundu ungi macakaithia ungithio cakaithia andu acio makuireirwo ta riu turaigua muyoro wa mai ni ukuite andu 75 na nabe wangano irongerereka ihinda riri andu acio message ire marenda kuigua ni message ya gucakaithio ni message ya kumiririo ni message ya kumera atiriri Ngai ni amwendete Ngai ni ariukaga kumurera Ngai ithenya riri ritigitwo niwe wihuragia. Mwathani arogocwo akorwo ni mutumia ni atuika wa ndigwa ugathie ukamwirira ugacakaya nake ukamwira ndukamake Ngai uyu niwe muthuri wa atumia ndigwa. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni ciana iria itigitwo ukamwira Ngai uyu niwe murori wa ciana cia ndigwa niwe murori wa ciana cia ngoriai niwe maheaga gia kuria niwe maheaga gia kunyua ni mama mwanyu ni arathire baba wanyu ni arathire no Ngai uyu ndathiite ari hamwe na inywe we muthuri utari na mutumia Ngai ucio urakoragwo nawe hindi ya mutumia in and out of season ucio niwe Ngai uria uritwaranaga nake. Bwana asifiwe sana. Ucio niguo kana ni ndumiriri iria turerwo ni thimu ya yuthi tuthie tukahunjie na nigetha tuhote guthie kuhunjia thimu yo ya yuthi ri nigetha tuhote guthie kuhunjiria andu ni kuri maundu maria tungi ni kuri njira iria tungihuthira kana njira iria twiritwo tuhuthire wana youth zile njia za kutumia kana ona andu aria kwihindi tweritwo haha ni share wa evangelism tukorwo na kirori we ciamania gisupport undu ucio na ninjui no ugakinyanira nigetha tugathiaga matura mothe uguo kuhunjia ndumiriri nigetha tutige guikara guku ina comfort zone koguo ciamania na nuona riu ni guchallenge turachallenge na this message tukiririkanio ati ni twariganirwo ni gwika uria twekite atia twaigite tutige guikara guku ina comfort zone kuria stage andu ni marabatara kuhunjirio
kuria njohi-ini githĩ itirahingirwo andũ marakena na mũraigua rĩu nĩ kwega ti kũru mũno athuri kũratuĩkanga nĩ macoka mĩciĩ rĩu atumia marakorwo mena gĩkeno kĩingĩ rĩu after gũcoka mĩciĩ rĩ na after gĩkeno kĩu rĩ rĩu tũngiumagana na kĩrori kĩu ũguo tũkametĩre Jesũ ũyũ rĩu tũmarute mĩciĩ kũu maracokire tũmarehe kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩmwe ya kũruta wĩra ũcio nĩ gũthiĩ na kĩndũ gĩtagwo direct approach. Direct approach ĩyo na ndĩbataraga ũkorwo na maũndũ maingĩ ũgĩthiĩ na njĩra ũgĩthiĩ na ũthiĩ ũrũgame kũrĩa stage ona rĩmwe nĩ tũkoraga andũ marahunjia kiugo kĩa Ngai kũrĩa stage they evangelize. Direct approach akarũgama akahanda kĩgongona akera andũ ũhoro wa Ngai ũyũ akera andũ ũhoro wa Jesũ ũyũ akamera ũrĩa Ngai ũyũ atwendete ũrĩa twĩciragia na meciria mega na mathayũ na ndũmĩrĩri ĩgakinyanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrerwo atĩrĩrĩ the intellectual approach. Nayo intellectual approach twĩranire atĩrĩrĩ rũcinĩ ĩno nayo nĩ ĩrabatara ũkorwo ũrĩ fully equipped with the word, kind of by the word of God. You must meditate upon the word of God day and night. Mwathani arogocwo ũngĩthiĩ na gũkũ nja rĩmwe nĩ kũrĩ andũ thiaga ũgakora marachallenge na Christians Muslims magĩchallenge na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu ũngĩthiĩ hau wangati ũteharĩirie wahota kũringithio nĩ mũithĩramu no kwenda goke kwa Jesũ ũkore wathaka agĩgũtwara kwao. Bwana asifiwe sana. No nginya nawe ũkorwo ũrĩ mũndũ ũrĩ fully equipped na the word of God. And the secret behind it, it is to meditate upon the word of God day and night. Thomaga mĩhari ĩrĩ, thomaga mĩhari ĩtatũ, thomaga chapter na kiugo kĩa Ngai kĩhana ta mwana ũrĩa kana gaciaragwo gatiambaga kũheo maĩ nĩ kuongithio kongithagio twambe tũkuongithie tukuinire rarabai twina wangati oguo twarikia gukuinira rarabai oguo riri ringi tugoka tutwaranite nawe oguo tukanjia gukuhe muraini umwe tugikwiraga memorize riri ringi tugakwira nawe thoma muraini wa keri ugathoma wa keri riri ringi thoma chapter wengi riri ringi tugakwira we njui hure. Bwana asifiwe sana. Tugathie tutwaranite nawe oguo nigetha ona riri riumagara kuria nja kumenyithia acio matamenyanite na Ngai ni mariguaga no yurarugama kuheana kiugo kiu wira turute ona acio twina hau mamenye ati uyu to wira okire uyu athiete na Jesũ uyu no wa Ngai uria wi muoyo na wira ucio wanatuma andu mahonoke makaigua ngikorwo uyu ni muhonoku ri ona nie kwa ngoma ndingitura ringi. Ona asifiwe sana. That is another approach ya guthii kuhunjia kiugo kia Ngai. Newe ngi it is about the relational approach. Kugia na ngwatanĩro yo nomu wana youth ni secretary ni yaria wega haha auga ona ni arenda kumutwara na haha mukuru-ini na ngiricio 300 mauga marenda tumaheri njiguire secretary akugaga rucini anga turendwo o mundu ciringi 300 nigetha ngiri 300 ikinya ni ekite mathabu make wega ciringi 300 ti kindu kinene gya kumahe nigetha mahote kugia na that relational approach ya kiugo kia Ngai magucie wana youth aingi makamatwara na hau mukuru-ini riri ringi mahote kumatwara na no mamatware na hau Mount Kenya. Bwana asifiwe sana. Riri ringi tuone kanitha wa youth-ini wa Ihura ni matwirwo na speaker yao ndiraruta wira wega gutire kindu kiuru andu wa Ngai ta generation ino twagite kumahe indo iria mabatairio nicio na ni indo njega na kuria nja. Bwana asifiwe sana. Niwe kwa mucukani indo ni ihanaga ta iraguciriria rekei tumahe the best quality icio marenda nigetha cihote kumaiga guku ihote kuma maintain nyumba-ini ya Ngai twatua kumahe ona twa invitational approach ni uhoro ucio wa kugia na that fellowship no invite andu gwaku kana no mwitane ona handu ona ihana teo ya relational invite andu gwaku ona kamukawa-ini in that process ni uramenya target yuma wa Natalia ni tuwega ndaramenyana na Ngai tukaria kiugo kia Ngai ogacagaca-ini yo ukaigwo nake ni amukirire Jesũ uyu. Bwana asifiwe sana. Hau ona hatire indo ikubataraga o mundu umwe etikire kugurira andu 5 gikombe gia cai tuthari andu 3 tumarehe uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Maundu macio mothe ni ithue twetitwo ta kanitha kana ni ithue turahimiswo ni message ino ya youth to go and spread the gospel, Christ mission, our mission. Mwathani arogocwo. Na guthie kuhunjia that mission ya Christ, we must do it practically. And the last one kana ya mwisho, it is about the service approach. Service approach neno iheanitwo haha muthenya wa umuthi ayuthi makagemia kigongona makehotha o ene njira imwe njega ya kuruta wira uyu wa Ngai. It is all about kwihotha we mwene
no ngihotha we mwene wira wa Ngai ndutwikaga murigo ringi ni kuhutha wikaga atia ni kuhutha huthaga no kiria kiana tuma andu marituhirwo ni wira wa Ngai ni tondu ni twaregire kwihotha na wona twarega kwihotha kwi Ngai wira wake ni kurituhorituhaga no andu mangihotha wira uhuthaga uri wa Giroad uri wa PCMF uri wa JPRC uri wa evangelism because the people who are serving God already ni mehothete gwake na marikia kwihotha gwake riu makauga ni gutwarana na Ngai ucio koguo tukienda guthara mbeũ ino njithi we need to support them and you maundu maria matumaga mbeũ njithi moranwo na Ngai it is all about peer influence mutigane na those peer influence bad company it normally ruins good morals mwathani arogocwo tigana na those bad companies because those bad companies they will hinder you dagitari ucio wendaga gutwika ndukana twike lawyer ucio wendaga gutwika ndukana twike that teacher wendaga gutwika ndukana twike that bad company that peer influence mutigane nacio undu ucio ungi ni drug and substance abuse dawa icio cia kurefia thigara fagi kubel shisha mwathani arogocwo kindu kiratuma uria uma ugacenjia muonere wa maundu ukuonaga mundu umwe wanyukanjia kuona ana mwathani arogocwo you need to come out from those influences agikorwo ni murenda ko attract heavenly blessings kana irathimo cia Ngai na nigetha tukorwo tugikara toria Ngai endaga turi mbeũ njithi tugithi gutwara that good news ona turi kanitha no nginya tukorwo na those good core values na ya mbere ni gukorwo turi andu mena integrity njega mwathani arogocwo iwengi ni gukorwo turi andu faithful iwengi ni gukorwo turi andu committed to have a commitment wira-ini wa Ngai ati wira ucio ti gutindikiririo ratindikiririo inatoka ndani yako mwanake ucio akiaria na nikio ngwenda kumumarket nigetha tumuhothere wega araria undu uroima thiini na koneka ari na that passion mwathani agocwo iwengi ona iraria uhoro wa humility ayuthi tukonaga kwinyihia kwanyu ona mugioka kuhoya aciari ya mbeca ndugathie kumahoya na githuri ta riu kuracokwo cukuru wahota guthie kuhoya mbeca wikio kiugo riu thie na level of humility ikiwa chini so that utaenda kupata ile kitu uko nayo have that passion gukorwo na that passion ya kiugo kia Ngai na hiyo ingine tulisema ni zeal ni gukorwo ukihea gukorwo na kuhea kou gwa kwenda gukorwo gika maundu ma Ngai na wona tweka uguo kana twaikara uguo Ngai ari matuine ni arekenagio na ithuĩ na ithuĩ nigetha tuikare in God. For us to be able to spread the gospel, first, we must put our trust in God. And when we put our trust in God, there are some of the benefits. Iria Ngai aturathimaga nacio. He will fulfill our heart with joy. He will fill our heart with joy. Ati Ngai uyu ni arihuragia ngoro citu na gikeno. Turikaraga turi andu akenu ona tugithie kwirira andu Ngai uyu marirehaga ona tutametite because ni twamwihokire na akiagitwikira gikeno. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ungi wa Ngai uyu mwega ni ati hindi ria twamutungatira he will strengthen us. Kana ni aritwikagira hinya. Ayuthi mutikamake hindi yo muratungatira Ngai mwahota kuoneka ni kama mko wa shaba sana, ni kama hamujielewi. But I want to assure you, you have chosen the right path. You have chosen the right way. Ino noyo njira ikara yo guku kwa Ngai. Guku ni kuri faida. Guku ni kuo madagitari na maprofesa maumaga kuri aria mana ikara kwe Ngai uyu ni amekagira hinya. Undu ucio ungi Ngai ekaga, he will make you great. Wona twaiga mwihoko witu kuri Ngai uyu turathie kuhunjia kiugo giake kuri nduriri, he will make us great. Ni arituma tumenyekane mabururi-ini, ni arituma tunyotagirwo, ni arituma tuhutagirwo, ni arituma andu makendaga kuigua ciugo cia Ngai uyu cikiuma kanwa-ini gaitu. Wathani agocwo ni tondu ni twambire kumwenda na wona twamwenda nake agitutua andu anene. Undu ucio ungi agutwika, he will satisfy all our needs. Mabataro maitu mothe, merirĩria maitu mothe maria turabatara tugithie kuruta wira uyu wa Ngai ona indo icio cia Ngai twetio haha ni secretary. He will satisfy all your need. Na ni agutuhe indo icio na nigetha Ngai uyu atwike maundu macio mothe no nginya tumwihoke, no nginya tuikare ta kwenda gwake, na no nginya tuhunjie kiugo giake in and out of season. Na twerwo njira ya kuhunjia kiugo kia Ngai niyo twathomerwo thiini wa buku yo ya Second Timothy. Uhoro ucio wa guikara kana gwika ta kwenda kwa Ngai
ni uguo twathomerwo thiini wa second Timothy na uyu ni Paulo akiandikira Timotheo no nduria eritwo ni atiriri ati athie ahunjagie uhoro wa Ngai na ukoragwo wihariirie gwika uguo mahinda maria magiriire ona maria matagiriire wiguithagie andu umakanagie umomagiririe ona ukoragwo uhoreire hingo ciothe ukimaruta mundu cio urathie kuhunjia uhoro wa Ngai arero agiru ni guthie gutwara kiugo kia Ngai mahinda mari mothe hindi ria urwarite hunjia Ngai hindi ria wina ugima wa mwiri hunjia Ngai hindi ria wi muthini hunjia Ngai hindi ria wi gitonga hunjia Ngai hindi ria wina cio hunjia Ngai hindi ria utari hunjia Ngai no kerwo wikage uguo wiguithagie andu ukimakanagia umomagiririe ona ukoragwo wina uhoreire hingo ciothe ukimaruta ndugathie ugikumakumaga andu ukienda kuwinia andu kwa Ngai mawinagwo na njira ya uhoreri mathani arogocwo ndungithie kumakumaga gwega Ngai ukuheo heo thire we no cure bwana asifiwe sana no nginya momiririe no tondu nake Ngai uyu ni Ngai utwikagira hinya ni Ngai utuhotithagia tutikugia na guoya tugukorwo twina ucamba ni tondu niwe utuhete ucamba kana niwe utuhotithitie niwe utucommissionete gwika uguo koguo ayuthi when you go out there to spread and to preach the gospel fear not digetigira na digemaka tondu Jesu ari amwe nanie dena mwathani no ngarathimo tondu Jesu ari amwe nanie ndure nake na ndikonaga mogwati ndure nake tikarage moko-ini make ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu ni kirathimo kiingi na thayu guturanagia mwena kenanie ndure nake na ndikonaga mogwati nanie ndure nake kimunene ni wega ni tondu wa kwaria na ngoro citu ni wega ni tondu wa kwaria na meciria maitu ni twagutia ona twakwenda gaturume ka uthingu ni tondu kugerera kiugo giaku Ngai ni twahona kugerera kiugo giaku Ngai ni twaiuririrwo kuria tugutingiarirwo mwathani kugerera kiugo giaku Ngai aria magutitikite mirigo miritu ni wa maura mwathani kugerera kiugo giaku Ngai aria matakumenyanite nawe mwathani ni makumenya ni wega ni tondu wa guturuta njira cia gutwara kiugo giaku mwathani riu ni twakuhoya tori uturaga muoyo gaturume ka uthingu ati ni uguthie na mbere na guturathima na gutwikira hinya mwathani na nigetha tukihunjia na tugitwara ndumiriri no yaku Ngai tutigetigire ona tutikamake ni tondu ni watwira wi hamwe na ithue ni wega mwathani ni tondu wa mbeu njithi Ngai aria mauma na kiumia kiao muthenya uyu wa umuthi ni twamaneana moko-ini maku matheru gaturume ka uthingu twamahoera tori uturaga muoyo kigongona githeru ati aya mwathani matigutahwo ni maundu mathi maguthira aya matikurira njohi-ini matikurira bangi-ini na matikurira ndawa-ini cia kurebia Ngai aya matikurira maundu-ini macio ma LGBTQ mwathani aciari aria mararira ni tondu wa ciana ciao mwathani twamahoera mathaa maya ma miaraho Ngai ati umagarurire ciana ciao kugerera kiugo giaku muthenya wa umuthi aria mena arwaru Ngai mahonerie arwaru ao mwathani ona aria Ngai wa kigongona mangikorwo matakuigua wega Ngai lake matuike God fearing people lake matuike an upright people Jehovah God theine wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagikwenda mathaa maya Ngai na ni wega ni tondu wa kiugo giaku githeru giturathime na utuike wega Ngai leke tuinuke tuhunitio niwe na ni wega ine no tugine wa murugu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho Ngai wa moya murathime na mwike wega Mwathani agocwo
thenge mwĩhunjia witũ nĩ gũtũrĩithia na njĩra ya mwanya na kiugo kĩa Ngai. Ngai wa moyo akũrathime na akũhonekanĩre. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Leah Gĩtonga. Deacons nĩ wega kanitha nĩ maigua nĩ hagwĩtwo kĩrori rita rĩngĩ. Thank you. Ndigotiga kuga uguo nginya turitikia wega mwathani agocwo. Amen. Ngurugama ha very briefly ni Elder Maina ngahonoka na ngenda Jesu nginya ihinda riri ni undu ni nie patron wa youth na ngugwetwo mugambo mwe kana iri ni undu wa youth o toria tuguthii na mbere o muhothi uguthii na mbere kuoyo uguo ni kuga ta riu ni ngutaraga miaka yakwa ya kuritaya from being an elder ndona ni 2034 riu ni ngugeragia kurora riu mundu ta muturi na aria angi na youth ino ngakiona mahinda macio ngakorwo ngicunga haha mbere mahinda macio most likely a youth ya neo magakorwo mari elders na neo magakorwo mari Women's Guild na maundu macio mangi mothe na machairman ya PCMF hindi iyo 2034 riria ndiragicunga hari uguo ndirenda kurugama anjugi atiriri let us support the youth na nigetha mahinda macio ithue turi akuru ni tugakorwo tukiona kanitha witu ni urathi na mbere na njira njega na ni undu mwega ati no tuma support na nigetha makinya macio mathiite na mbere na kuoya mathie namo na no nyende kugweta kiugo ha very very important ni makoretwo matari na youth coordinator since October last year na ni makoretwo manyitanĩrĩire wega very strongly na magakorwo makinyite haha magika maundu ma magegania. They have done their programs very well ona gukorwo magithie na mbere na kanitha wao kuria iguru. So we are supporting people who are able, we are supporting youth that are able to continue with the church even as we move on and on. Uguo ne ngoria a youth moke haha aria maroya mbeca cia youth na nigetha tumaikiririe kindu nigetha to support their program knowing that it is a generation that is at risk na tungima support ni tugukorwo tukimenya ati ona rucio aya nigo magakorwo marugamiririre kanitha wa Ngai. So we are proud of you youth inyuĩ mũrũgamĩrĩire kanitha wa Ngai and even tomorrow you shall be there ni tondu tukumuhoera na tumu support. Haya ni ariku maroya kĩondo haha tafadhali. Ndirero nino mania nyitirira au hangi tondu ndiarona ona ni ndiracunga rimwe. Thank you very much. Mwathani agocwo. So ni ihinda ya kunyitirira youth na tukwambira na among our youths, among ourselves nitwaheanite tukadi and we had said that each youth to contribute $500 per head na matwethere one guest mwenye ataongezea on top of the amount yenye wako nayo. So me personally ninie gwabira na nyodo nie ne leader goikia ngiri ĩmwe eho no ethimo-ini koguo tukwambira na own youths. So kama youths among ourselves vile tuko tumesema mnaweza kuja saa hii. Kuna mwingine already alishanipatia 500 yake, so mpigie makofi. Kofi moja tu, kofi moja. Tumeletewa hizi bado sijajua ni nini. Oh, ni avocado. Tupigie kofi moja. Karo, our vice secretary ni atuhe $500.
turugire nigetha tucoke tuthii na mbere. Thank you. Deacons igiri muhothi. Thank you. Enotika ready. Na tuthie na mbere. Member etagwo Peter nake nyaturutire 500 no cie thimu-ini tuguikirwo namba haha ya thimu ya mundu wina cio thimu-ini ahota gutuma hau. Our vice chair ametupatia 1000 Kenya shillings coffee. Grace ametupatia 1000 Kenya shillings makofi. So huyu ametupatia 3500 Kenya shillings coffee. Ana ametupatia 1500 makofi. Ametupatia 200 makofi. Kuna youth mwingine? Our programmer ametupatia 500 Kenya shillings makofi. So tuende kwa sector ya guests. One of our guests alikuwa wa Petmark, alitupatia 3000 Kenya shillings makofi. And tulikuwa tume request our youth watutafutie some more other guests. So kama ulikuwa umeinvitiwa na our youth walikuwa atukadi. Niko na kamoja hapa. Lakini ya 500. So tulikuwa tumewapatia waweze kudistribute. Kama ulipewa please unaweza kuja hapa mbele. Elder Onesmus Maina ametupatia 5000. Pigie makofi. Kuna mtu mwingine? Our pastor pia alikuwa our guest 2000. Pigie makofi. So hope sijafungia mtu yeyote. So at this moment tunaweza patia our elders waweze watoe the amount that they have ndio tuweze kuruhusu members waweze kuja hapa mbele. So elders tafadhali. Thank you very much our elders. So now it's time for church members. Sasa tumepatiwa 1000 Kenya shillings makofi. Mnaweza kuja tu hivyo pole pole.
Mwathani agocwo. Haha tuna makodobia na nĩ marĩa mairũ marĩa makoragwo na maguta thĩinĩ ti maĩ nona na starting price nĩ igana tuna bid tu pole pole koguo mũkwenda bei hana atĩa no twarie tunaweza negotiate so starting price 100 shillings na makodobia ũngĩenda mothe no wega no nĩ ngwĩciria nĩ mũgwanja makodobia mũgwanja so hii ya kwanza ni 100 Kenya shillings. Mnajua hii type ya makodobia si ndio? Ile inakonga si ile ya imejaa maji, hii ni ile tamu, ile ya inakonga na mafuta ndani si ndio? So kama unataka starting price 100. Oh, amechukua ya kwanza at 100. Wacha kwanza nipatie muhujia alafu mnunulie. Ametupatia 200, mpigie makofi. So ni kama amepandisha bei kidogo. So saa hii ni 200. So pe utapata avocado unatoa 200. Nilete hapo. So huyo nimempatia. So wacha tupatie moja hapa. Ndio tusiache watu wa nyuma wasikose avocado. Acha tutafute huko nyuma. Mniangalie kwa macho, msiogope. So wa mwisho inakuja pia na paper bag. Sijui sasa utaamua aje. Aiendea moja kwa kona, wapigie makofi. So kama umepata avocado, ukuje Aya. Oh. Ningependa ku-request media team uweze ku-display the phone number yenye watu wanatumia wenye wako na pesa kwa M-Pesa watume nayo. So ni 0797 ndio hiyo 149007. Italeta jina Norman na tutashukuru sana. Hope hakuna mtu nimefungia. Watu wa M-Pesa mnaweza endelea kutuma. Namba ni 0797 149007. Zinaendelea tu kuingia pole pole. Thank you very much. So far, the amount that you have collected through mobile money maliza, so hiyo nimesoma ya saa hii zinakuja tu zikiingia. Na pia tulikuwa tunauza programs. Hizi ni mingi. Tulikuwa tunauza program moja at 50 Kenya shillings. So far hatujahesabu lakini ni mingi. Jueni tu ni mingi. So tutaiweka tu hivi na tutasema asanti sana kwa kuweza kutusaidia hadi hapo pale tumefika. Bado zinaendelea kuingia and may the Lord bless you. Have a wonderful Sunday and a wonderful week. Thank you.
Hello? Bwana asifiwe. Deacons muke nigetha tuhoere muhothi. Thank you so much. Naman and your team. That was great. I'm inspired. Ukira urugama nigetha tuhoere muhothi na mundu wina tithe yake ni kahinda ga kurehe. Anybody with the tithe? Tithe. Rekei tuhoe. Mwathani Ngai ithe witũ we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene na tene, na we wiki arĩ o we ũheanaga hinya wa gwetha indo Ngai mwega na mũtugi. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa mbere nĩ gũtũhe muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ, ona ũgacoka ũgatũhe meciria mega ma gwĩciria atĩ no tũke nyũmba-inĩ yaku, na to ũguo indo iria ũtũhete ũgacoka ũgatũhe ngoro ya kũgayania imwe na nigetha ciũke irute wĩra waku Mwathani. Kwĩna mĩhothi ĩno yahothwo ya kawaida Ngai mwega na mũtugi, na nĩ kũrĩ ona icio twaruta nĩ ũndũ wa ũtungata wa youth Ngai mwega na mũtugi, ona nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ aya marũgamĩte haha mbere ya kĩgongona na angĩ maikĩtie na thimũ Ngai mwega na mũtugi makĩruta tithe 10% ya indo iria ũmahete Mwathani. Ngai mwega na mũtugi niwe ugĩte rĩrĩa rĩothe tũkaruta indo citũ nĩ ũndũ wa wĩra waku, ona tũrute Ngai ithe witũ mĩhothi ya kwĩyendera, ona tũrute tithe Ngai, atĩ we nawe nĩ ũkũhingia ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Gĩtĩkĩre Mwathani gũtũiguĩra tha, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, ũthiĩ na mbere na gũtwehereria memenyi, ũthiĩ na mbere na gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ Ngai mwega na mũtugi, ũthiĩ na mbere na gũtũtheremia mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, ona arĩa twandĩkĩtwo ũthiĩ na mbere na gũtũhe promotions na maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ twĩrira wa gĩthomo gĩkĩ. Tũrathime na ũrathime Ngai ithe witũ ndungata yaku ĩrĩa ũgũtũmĩte na ndũmĩrĩri yaku. Twĩke wega Mwathani, kiumia gĩkĩ kĩ mbere tweneana moko-inĩ maku, ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia. Na nĩ tondũ arĩa othe wĩrĩithagĩria Ngai ithe witũ matiagaga kĩndũ na kĩmwe kĩega, tũgwĩtĩkia tũtikaga, na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. My name is Mary Mureithi. I'm born again. Ngai wa mũrathime na mũgĩe na wiki njega ihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ mũgwati-inĩ maingĩ ndũgĩthiĩ wĩrigi. Twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ. Tũkũngana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ.
Mutikakorwo na ihenya rĩa gũthiĩ. Kwĩna irio cianyu. Kwĩna irio.